Thaa shugune thaa mwagatigire ndagika mirongo iri na ithatu muthenya muthenya wa gatatu ni mweri 13 mweri-ini wa kana. Maya magatheti tukebeli na gatheti ya Githweri. Gatheti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maya ni mamwe mamaria etawarie. Sheria kudhibiti bodaboda sasa ziharakishwe. Wanasiasa wakome kuzua rabsha sehemu za kuabudu. Viongozi wa kidini nchini walinde maabadi yasichafuliwe na wanasiasa. Soko la mitumba sasa lavuma TikTok. Rai watoto wenye ulemavu wapate elimu kuwasaidia kujiinua kimaisha. Mwanamume afariki baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa na diwani. Mashirika yaelezea hofu kuu kuhusu ukandamizaji wa haki nchini. Mzozo wa bei ya miraa wanukia Meru. Gen Z waongoza katika matumizi ya kifedha, ripoti imeonyesha. Gari la mhubiri anayedaiwa kwa wizi la chomwa. Kauli ya Raila Odinga kuhusu gatuzi ya kera wa bunge. Wakenya watamjua mgombeaji urais wa upinzani 2026, asema Rigathi Gachagua. Sababu za makachero wa EACC kumnasa gavana Kimani wa Matagi. Miradi iliyosusia rais hadhi akizindua. Orosio niguo hetwa warie uria kuratuika ati maundu maria maratuma President William Ruto oneke ari mundu wina giko na ari mundu wina magigi ni maundu maria akoretwo agithia githunduraga na ekandikwo miradi inayochomea rais William Ruto. Washirika wa rais William Ruto wanamwenzi kama kiongozi mchapakazi anayeamka mapema na kulala kuchelewa. Wanamsawiri kama anayependa kufuatilia kwa karibu miradi ya serikali. Wakosoaji wasema anagubika mikutano ya kampeni kama uzinduzi wa miradi ya kuwafaa raia. Lakini je, ni vyema kutumia helikopta kwenda kuzindua soko la kaunti? Ni vyema kutumia magari makubwa na mengi kwenda kuzindua darasa moja la Ikipia? Wapinzani wasema anaingilia majukumu ya serikali za kaunti na anatumia uzinduzi wa miradi kuchapa kampeni. Okay, mareme gatheti ni radena shioroshi neroro. Gatheti ya Daily Nation oganorwa page 1. Gatheti na rego horo wa magutha maria thirikari ikoretwo ikiguthwo magoti-ini. Ruto string of court losses. Gatheti na rega thirikari o ringi ni ikoretwo na magutha kuria igoti-ini na ni iraguthirwo igutha ringi. Igutha riria iraguthirwo ri ica ikuhi ni horo wa watho uria warugamitio ni igoti-ini na horo wa watho wa wendia wa parastatal kana honge cia githirikari. Thirikari ni ikoretwo ikienda kwendia honge imwe ciayo ni gwatuikaga ati honge ici irenda kwendio tondu ikoretwo ikirehera thirikari o murigo ni undu wa guthondeka hathara. No maundu maya ni macokire kugia na ngucanio tondu honge imwe ciarorwo ti hathara ikoretwo igithondeka. Ici ni honge ikoretwo igithondeka faida na andu magithie magoti-ini makiugaga hena wara urakungio. Kiundu giki ni giacokire kurugamio ni igoti inene. Thirikari ni iracokete igoti-ini ria appeal na igoti ria appeal ni rarega kweheria mukano uyu wa wendia wa parastatal uria wagathikitwo ni High Court. Na gatheti no riga riri no igutha ringi ria thirikari kuria magoti-ini. Thirikari ni ikoretwo na mutamburuko wa magutha na maundu maingi magacoka gutuika ni marugamitio na igoti. Ni ngukane gugutariria maundu tore maratario ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard. Flying coffins ati ni ta mathanduku maroboka. Turario horo wa riboti ya kumakania egie ndege cia kijeshi. Kuratuika ndege hakuhi ciothe ona ndiroi twina thina munene u ati ndege hakuhi ciothe iria tuhuthagira ni obsolete, ni ndege ciatigire guthondekwo, ni ndege outdated, ni ndege nguru imwe ciikaritio roguo tondu ina itingihota kumbuka, na iria iroboka ni ta mathanduku maroboka. Maya ni maundu mangi korwo me ma mutino kuri aria maroboka nacio na ni jeshi na muno makiria nginya kuri muingi. Maundu macio ni ngutariria to ria maratamburukio ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily. Scandal of 151,000 teacher promotions. Gatheti ni radio horo wa ngucanio ciĩgiĩ promotion ya arimũ matanyihirie 151,000. Bunge ni ĩrarĩrĩirie ndeto ĩno mũthenya wa ira na maracoka gũtua atĩ mũtaratara ũyũ wothe wa promotion atĩ ndwarĩ mũkinyanĩru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhanaga tarĩ kĩa kĩbunga macho. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩ iratario nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ya The Standard.
Gatheti no rega nĩ mwaka ũrĩmwe ũmwe ũrathira kuma hĩndĩ ĩrĩa General Francis Ogora mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ angĩ kenda macokire gũkua hĩndĩ ĩrĩa magũire na magĩcoka kana magũire na ndege icio othe nĩ magĩcokire gũkua no thĩna ũrĩa watũmire mũtino ũcio wa ndege wĩkĩke gatheti no rega thĩna ũcio ndũrĩ wehera thĩna ũyũ nĩ hĩndĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na thĩna haha nĩ atĩ jeshi ya rĩera-inĩ ya Kenya nĩyo Kenya Air Force ĩrahũthĩra ndege ngũrũ na ndege outdated ona thĩna ũyũ kũratuĩka nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa kwĩragwo tondũ harĩ ndege igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ iria KDF yĩgwateire mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kũratuĩka no ndege mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja peke yake iraruta wĩra 27 no ciraruta wĩra icio ingĩ ciothe ithe nĩ ndege thũkanu kana ndege iharaganĩte kuma rĩera-inĩ na kũratuĩka imwe nĩ cigĩtwo tondũ nĩ hakinyĩte handũ haroneka atĩ gũciũmbũkia nĩ ta kuũmbũkia ũgwati ũthuthuria nĩ ũronania atĩ maingĩ ma matege nĩ makũrũ na matiraga ngaraji nĩ ũndũ wa gũthũka na nĩ kũratuĩka atĩ harĩ ndege 19 iria thaa ici Kenya Air Force menacio ndege mũgwanja tu nocio ciĩkĩrĩtwo mĩhang'o-inĩ ya maũndũ ma ũgitĩri wa kĩbũrũri you can imagine ndege ti nyingĩ no harĩ ndege iria iraruta wĩra nĩ kũratuĩka atĩ ndege mũgwanja peke yake nocio ciĩkĩrĩtwo maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri icio ingĩ ndege 12 handũ ha kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya ndagweta ma ũgitĩri wa kĩbũrũri ici nĩ ndege ikoragwo ikĩruta wĩra wa gũthiũrũrũkia ateti hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mĩriũngũ ya gĩsiasa ona ũkarĩgwo priority ya bũrũri ĩrĩkũ kana ĩha hĩndĩ ĩrĩa ndege handũ ha gũigwo maũndũ-inĩ megiĩ ũrangĩri wa bũrũri ici nĩ ndege irahũthĩka gũthiũrũrũkia ateti hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ maũndũ maroneka nĩ maũndũ ma kambĩini ndege cia jeshi ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ ciagũrwo kana hĩndĩ ĩrĩa ciamũkĩrwo nĩ ciambaga gwĩkithio mageria ma wĩigĩrĩrĩki kana ma wagĩrĩru nĩ gĩkothi kĩa mwanya gĩtagwo Air Force Test Squadron gĩkĩ nĩ gĩkothi special thĩinĩ wa rũhonge rwa jeshi gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ kũratuĩka hena ataramu matiganĩte hena engineers hena pilots na ataramu angĩ na wĩra wao ũkoragwo arĩ wa kũrora ũkinyanĩru wa ndege ici nĩgetha ndege ici icoke gũtuĩka nĩ ikwamũkĩrwo rũhonge-inĩ rwa jeshi ndege ici cioneka atĩ nĩ ikenyanĩire nĩ icokaga kwamũkĩrwo na ikandĩkithio rũhonge-inĩ rwa jeshi na kũratuĩka nĩ icokaga kũnyaganio bases itiganĩte cia Air Force ta kũrĩa mwena wa Laikipia Air Base mwena wa Nanyuki ũririkanĩra Laikipia Air Base Nanyuki nĩyo base ĩrĩa nene mũno ya Air Force no kũrĩ na Wajir Air Base ndege imwe nĩ itwaragwo kũu nĩ kũrĩ na Moi Air Base kũrĩa mwena wa Eastleigh neno nayo nĩyo ĩhana tarĩ headquarters no kũrĩ na bases cia helicopter na ndege nyinyi kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ kũrĩ base ingĩ kũrĩa mwena wa Mandera ĩrĩa ĩtagwo Mada Base na nĩ kũrĩ mwena wa Nyeri no thĩna nĩ atĩ base ĩno ya Eastleigh rĩu nĩ ĩrambia kũgĩa mathĩna nĩ ũndũ wa nyũmba ndaihu iria ciambĩrĩirie gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ no na waigua ndeto ĩno yothe ũrĩa ndege ici cicoka gũtuĩka atĩ nĩ ciamũkĩrwo na igacoka gũthũrimwo igĩũka gũtuĩka ndege cia kĩjeshi Kenya bado kũratuĩka tũrahũthĩra matege makũranu ũru mũno tũrahũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda ũndũ ũyũ kũratuĩka rĩu nĩ ũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ahũthĩri a ndege ici arĩa nĩ jeshi na no ningĩ no ũgwati kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ ndege ici no icoke gũtuĩka atĩ nĩ ciacũhũka kuma igũrũ ikore andũ marĩ thĩ na ningĩ kerĩ nĩ kuga atĩ ũgitĩri wa a Kenya haha nĩ ũgũgĩkorwo ũhotomete nĩ ũndũ wa wagi wa ndege cia tũngiuga atĩ nĩ nginyanĩru Afitha kuma rũhonge-inĩ rwa KDF nĩ mararia no matingĩenda kũgwetwo maya ti maũndũ marĩa maragio na mũndũ akaiga no agwetwo koguo mararia matekwenda kũgwetwo rona hanini na afitha ya KDF nĩ maretĩkĩra makoiga nĩ matege mao nĩ matege makũranu mũno atĩ nginya matingĩhota wĩra wa ũrangĩri wa bũrũri wa Kenya na njĩra ĩgwete tũrore ndege ici 1978 nĩguo Kenya yagĩire ndege 12 mũthemba wa SA Puma ici nĩ ndege ciagũrĩtwo bũrũri-inĩ wa Faranja ici ndege ikĩgũrwo mwaka ũcio wa 1978 ciarĩ ndege njerũ no ririkane 1978 ti mũthenya wa ira na ndege ici nĩ ndege itũire wĩra kuma hĩndĩ ĩyo ndege inyanya nĩ iharaganĩte na rĩu igĩrĩ kũratuĩka nĩ makorogoco maigĩtwo oro ũguo gũtarĩ wĩra mangĩhota nĩ ũndũ wa either gũkũra mũno ikoneka itingĩruta wĩra kana wagi wa spare parts ici nĩ ndege hihi ona bũrũri wa Faranja matigire gũthondeka ndege ya 1978 nĩ kuga ĩno nĩ ndege ĩrorete kũhingia mĩaka 50 ĩrĩ ũtungata wa rĩera-inĩ kũrĩ March mwaka wa 2009 helicopter imwe ya ici ndagweta ĩtagwo Puma ĩkuĩte President Mwai wa Kibaki nĩ yakanjire thabarĩ hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kũruta gĩtogo kĩirũ president gũthiĩ athiaga igongona kũrĩa mwena wa Kitutu Church Kisii na thutha-inĩ mwaka wa 2019 helicopter ĩngĩ oro ta ĩno ya Puma ĩkuĩte Minister wa Interior Fred Matiang'i na Minister wa Devolution Eugene Wamalwa nĩ aremirwo nĩ kũmbũka nĩ ũthũku wa rĩera na ĩgĩcoka
kuhanyuka ihenya kiaro-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret Matiang'i athia kũrĩ mwena wa Kapenguria kũrora andũ arĩa mahutĩtio na magatindĩkwo nĩ ituĩka rĩa tĩri. No nĩ kũratuĩka atĩ ndege ĩno ona rĩera rĩkĩragwo atĩ rĩarĩ ithũku nĩ macini cia kĩrĩu itarĩ cia gũkorwo atĩ no ĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ ta gaka ka rĩera, na kana tuge hihi ona angĩkorwo nĩ arĩ na tũmacini tũrĩa tũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda twa gũteithĩrĩria maũndũ ta hĩndĩ ĩno ya kabii, kũratuĩka macini ici nĩ thũkanu. No ũrĩa kũrĩ ngathĩti ĩrĩa ũrauga ndege nyingĩ cia kĩnjeci irahũthĩra tekinoronjĩ yathirire tene. Tũrahũthĩra ndege imwe ona ciatige gũthondekwo nĩ mabũrũri marĩa matwendeirie. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩroiga nĩ ũndũ ũrekĩra jeci ũgwati-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania atĩ ndege iria tũrahũthĩra nĩ ndege itangĩhota kũruta wĩra mũkinyanĩru wa ũrangĩri wa bũrũri wa Kenya. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ kwĩna njama na kwĩna ithugunda rĩa kũmũraga. Gachagua nĩ andĩkĩire Inspector General wa borithi Douglas Kanja marũa na koiga atĩ njama ĩno nĩ ĩkoretwo ĩho na atĩ nĩ gũbangĩirwo kũragwo na maũndũ maya nĩ makoretwo me mageria maita maigana ũna, na agacoka gũtuĩka atĩ nĩ kũhonoka ahonokete ciarera. Gachagua oho nĩ aroiga atĩ mũnene wa borithi gũtirĩ ũndũ aneka ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka wega kwĩna mĩbango ĩtarahithĩka ya kũmũgera ngero, na koiga maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kwehererio arangĩri ake, na koiga ehereirio arangĩri ake nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka atĩ nĩ megũkinyanĩra gũtarĩ na ihĩngĩca. Gachagua nĩ aroiga atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kũmũtharĩkĩra we mwene na gũtharĩkĩra mĩciĩ yake Nyairobi na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na atĩ Kanja nĩoĩ mĩbango ĩno yothe, na atĩ ona nĩoĩ ĩrĩa makoretwo makĩbanga kũmũraga na kũmũgera ngero, na atĩ ona Kanja nĩ kũroneka kaĩ thĩinĩ wa mĩbango ta ĩno tondũ ndarĩ oneka agĩka ũndũ oro wothe wa kũgiria mĩbango ta ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkinyanĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ abithaa a intelligence na ngari imwe kũratuĩka iramũrũmĩrĩra ona itarĩ na rũri, na koiga towe wiki atĩ nginya andũ a bamĩrĩ yake rĩu nĩ maracoka gũcemwo na kuumwo thutha, na koiga atĩ he hĩndĩ NIS mena ngari yarĩ na namba fake, namba ĩno yarĩ KCR 919 atĩ mamumire thutha kilomita 150 kuma gũkũ Nyairobi, makĩmuma thutha nginya kũrĩa mwena wa Makueni, na koiga mamumaga thutha nĩ ũndũ wa itũmi iria no tu mangĩhota kũmenya. Rĩu Gachagua nĩ aroiga atĩ abithaa ya gĩthirikari nĩ manyitanĩire na mĩkora ĩtarĩ ya gĩthirikari kana andũ matarĩ ya gĩthirikari nĩ mĩkora ya gũkomborwo, na kũratuĩka manyitanĩire hamwe na agerani ngero angĩ matarĩ a borithi, na mĩbango ĩho wega ĩroneka ya kũmũgera ngero, na mĩbango ĩno to ngero tu, ona nĩ mĩbango ya kũmũmiria mara kana kũmũraga. No Gachagua nĩ arutĩte mũkana na koiga atĩ gĩko ta gĩkĩ gĩa kũmũraga na kũmũgera ngero nĩ gĩko kĩngĩ gĩcoka gũtuĩka no gĩakanie bũrũri wa Kenya. Gachagua andĩkĩte marũa maya o hĩndĩ ĩrĩa mbara yao ya mĩario na President William Ruto ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gachagua rĩu nĩ araria mĩario ta ĩrĩa William Ruto Deputy President oigĩte mwaka wa 2022 tondũ hĩndĩ ĩyo William Ruto nĩ oigaga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ abangĩte kũmũninĩra ciana ciake, nĩ athaithanaga akoiga atĩ ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ we Uhuru ndũgakinye handũ ũkũninĩra ciana. Gachagua thengia wa gũtũmĩra IG marũa Inspector General wa borithi marũa maya no marũa aragathĩkĩte nenda-inĩ cia mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũkorwo wĩna ũma wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, na agatarĩria maita marĩa mothe atharĩkĩirwo, na koiga maita macio mothe to gũtharĩkĩrwo ĩno nĩ njama ya kũmũraga. Nĩ aratarĩirio ũrĩa atharĩkĩirwo e mathiko kũrĩa mwena wa Limuru na ngari yake ĩgĩcoka kũhũrwo ũru mũno. Arĩa mamũtharĩkĩire nĩ andũ moĩkaine, nginya mbica ciao nĩ ciacabithirio nenda-inĩ, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ikinya marĩ moerwo, na kũratuĩka handũ ha mĩkora ĩno ya mũtharĩkĩire kũrĩa mwena wa Limuru arĩ o kũnyitwo. Arĩa macokire kwagagio nĩ borithi nĩ arunake ta MP wa tene wa Limuru Peter Mwathi ũndũ na Senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, yani we ũtharĩkĩrwo na handũ borithi makũrĩrie magacoka gũtuĩka atĩ we nĩwe megũcoka gũka kwagagia. Gachagua nĩ arĩtie ũhoro wacokire gwĩkĩka kũrĩa mwena wa Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa njukwa yake yaikĩirio mũkebe wa tiangathi, o harĩa aikarĩte thĩ nĩho mũkebe wa tiangathi waikirio, na nĩ gũtuĩkaga atĩ mũikia wa tiangathi ĩyo nĩ acokire kũnyitwo, no anyitwo thimũ nĩ yahũrirwo kuma kũndũ gũtũĩkaine, na agĩcoka gũtuĩka atĩ arĩkio mara moja mũndũ ũcio akĩrekererio. Mũndũ ũrahũra thimũ na koiga abithaa wĩkĩte kĩndũ ta gĩkĩ arekererio ũcio ti mũndũ mũnyinyi, na Gachagua aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ mabangĩtwo kuma wabici nene. Aroiga atĩ tiangasi ĩno yaikagio nĩgetha kũgĩe na ithagathago, nĩgetha kuonekane harĩa egũcoka gũtuĩka nĩ ekũgererio ngero, na koiga kĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kwarĩ na inspector wa borithi ũrĩa warĩ hamwe na mĩkora ĩno yarĩ ngero ĩno ya kũmũraga. Inspector ũyũ wa borithi ona mũthenya wa ũmũthĩ ona ekĩte maũndũ maya mothe. Gachagua nĩ aroiga atĩ ndarĩ orio kĩũrio oro na kĩmwe. He hĩndĩ mũtumia wa Gachagua arĩ mahoya-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kwarĩ mweri wa Januari, no
ndio ole mwe Maina Njenga uria koratwe kariu ni ahetwo hinya ni thirikari nigetha acokie mikora yake ya mungeke ati ni ahithukiire igongona riu na thiete na nyanake mirongo na agithia ikarire gite kiria giikarirwo ni Pastor Dorcas na Pastor Dorcas olire kufukufu ni kuona ogwati Gachagua roiga ati nyanake ici imwe iria cioimite thutha Maina Njenga ni borithi matari na uniform na koiga ona hindi iyo niwe wethagwo tondu onake ni ari athie igongona-ini riri na aregire guthie igongona riri tondu gakunyeirwo akirwo kwina njama teno no ihinda-ini riu Kalonzo Musyoka nake noigite ati maya mothe ni maundu marekwo ni President William Ruto nigetha president akorwo ni aragagia aria me mwena wa mung'ethaniro Kalonzo nake ni araragia mathiko-ini me mwena wa Machakos marari kuku mathiko-ini mena Gachagua na koiga kiundu kiria kiriga gia Gachagua gutharikirwo kanitha-ini kure mwena wa Mwiki no kiundu utagike kia njama ya gutharikira Gachagua na kumugera ngero na muno kuguoyohia aria me mwena wa mung'ethaniro ro mung'ethaniro ni uroiga ati nduretigira na ndukugura guoya na makoiga ni meguthie na mbere na gutindikiriria maundu megie mwathanire mukinyaniru ona kuri na mibango ino yothe ndagweta yanduma tugitigana na macio tuthie mangi maria me ngatheti-ini ino ya The Standard Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi muthenya wa ira aratindire kuria kwa EACC thutha wa kunyitwo mathaini ma kiroko gugituika ati aranyitwo tondu ni aiyite kana kwina uthuthuria wigie uici wa mbeca cia county Gavana Wamatangi arahithukiirwo muciĩ gwake o riria na wabitha angi a county ona marahithukiirwo na maracoka kunyitwo hamwe na aria marahithukiirwo ni CEC za finance witagwo Nancy Njeri Kiruba wa migunda witagwo Salome Muthoni Wainaina undu umwe na chief officer wa finance witagwo William Kinyanjui Kimani na county secretary na kiritwa riake tagwo Peter Dego hamwe na director wa revenue witagwo Henry Boro no kiundu giothe giki giothe ni kiracokire kugia na drama muingi ni urarũrũnganire nginyagia wabici-ini cia EACC makiuga gavana wao no nginya arekererio andu othe ni maroiga ati Wamatangi giki giothe ni kiundu gia giciaca nene kwagagio aragagio ni undu wa itũmi cia giciaca ona andu makoiga ni maramenya na ni marataũkwo ni maundu maria marathie na mbere munene wa EACC aroiga ati Wamatangi arahũngagwo mahũri ati tondu kwina uthuthuria ati abitha amwe a county ni makoretwo makiheithia kana makaruta wira na county hindi ya uheani wa tenda kuratwika andu aya ni makoretwo mamukirite makiria ma ciringi bilioni 1.5 EACC ni roiga ati ni rarutire ciringi milioni 12 na dora ngiri 13 nyumba-ini kwa Wamatangi na makoiga ni uyu ni uire muiganu kwi maundu megie Google makoretwo magithie na mbere county-ini ya Kiambu Wamatangi akinyitwo ni kunoimirite thigithigi hakwi kugie na bara tondu muingi kuria ikaraga kuria Kibiko ni constituency ya Kabete andu maigua ati Wamatangi ni kunyitwo aranyitwo andu marahanyukire kuona maragiria anyitwo na maracoka gutitimurana na borithi giki ni kiundu kinatumite nginya borithi mekore ni megwikia tia gasi tondu andu ni maroigaga gavana wao de kunyitwo thutha wa githoitho giki kiingi nirio gavana aracokire kunyitwo na aratwarwo nginya headquarters ya kamiti no ya EACC Wamatangi aracokire kuigwo kuria kwa EACC mathaa 5 na kiuma arakorire kiheri kia rumiriri yake mamwetereire nja andu aya niguo maracokire maroka nake maguru marorete gatagati ka Nyairobi maroka me maguru maracoka gurutimira haria Uhuru Highway haha niho Wamatangi aracokire kumariria na aroiga ati maya mothe ni maundu maratindikwo ni undu wa ithagathago cia giciaca Wamatangi aroiga ati borithi maramuhithukiire muciĩ gwake thaa 10 ruoro rugitema makiuga ahingure nigetha muirurie na koiga ati aratumirwo abithaa borithi matanyihire 50 Wamatangi ni aroiga ati giki ni kiundu aratanyite tondu ati he mundu umwe munene muno thirikari-ini wa muhurire thimu na agicoka kumwe mukana akimwira we ni ukuona tugukuhaka ndoro onunge tamborera koguo aroiga maya mothe ni maundu ma giciaca ngithie ta ngurikia na maria me ngatheti ino ya The Standard riu Mukenya umwe na mumo eri umwe wa Belgium ucio ungi wa Vietnam ni metikirite mahitia ma kugeria kwendia thuraku cia ciringi milioni 1.2 anake aya ni marariraga igoti-ri makoiga maiguirwo tha na magetikira nima ati ni mari na thuraku 5,000 no makoiga ati makoretwo makinyita thuraku ro ici matoi he mahitia mareka aciari anake aya eri ndoiga mu Belgium no cio mu Vietnam ona ni mokite Kenya hindi maigwe ciana cio ni cianyitwo ni mahanyukite nigetha marumirire cira uyu Mukenya uyu nyititwo weretwo Dennis Ng'ang'a na koiga ona ndaroe tondu na nitukiriaga nguya akakoiga riu ni ukinyite handu andu magitaũkwo tondu na hata ukinyitwo no hingirwo wiro no wakiria nguya wiro ati no wakiria indo cia thirikari na marero ati ni marendagia nyamu cia mutito itari cia mareragwo ati ni nyamu cia githirikari ngerekia na ngatheti ino ya The Standard
Riu kandarathi ya thiri ni onanetie kambuni ithatu private uria ciaheirwo rutha na hinya wa guthondeka mabilioni ma mbeca mutambo-ini wa eCitizen, mbeca iria marogotaga kuma kuri Akenya aria maretha motungata ma githirikari. Ino ni kandarathi yekiranirwo kiara na maya maundu mekikire o thutha tu wa President William Ruto kuoya wathani, tondu maundu maya mekiranirwo kiara mweri 25 wa gatano mwaka wa 2023. Ni kwerirwo hindi iyo ati kambuni ino ni irihago ciringi bilioni imwe oro mwaka, nayo kambuni ino ni irirogotaga ciringi 50 hari motungata 22,000 ma githirikari maria mareketie gwikirwo thini wa mutambo uyu. No thina ni ati kambuni ici ithatu ona nicio riu ciugaga ni mbeca cigana ciarogotwo mutambo-ini wa eCitizen, gutiri mundu ungi ugaga nio moigaga ni mbeca cigana ciarogoteka. Undu uyu wina nduma na undu uyu wina nganja hindi ria gwatuika ati kambuni ino noyo tu iracoka kuga ni mbeca cigana irogotetwo thini wa mutambo uyu wa eCitizen. MPs ona ni maroragia ni mbeca cigana nginya riu cianarogotwo mutambo-ini wa eCitizen, marero tutioyaga matinerwo na matinaheo aja. Thirikari oho ni irehaga kambuni ino maintenance fee o mwaka ciringi mbere ciari milioni 300, no mbeca ici kuratuika ni ciongererekete igakinya makiria ma ciringi bilioni 1 ati tondu matungata ni maingi ni nguka nigetha tuthie maria me thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation yabite na rugano rwa page 1. Thirikari ya President William Ruto ni iremetwo ni kweheria order ya igoti iria yahingithitie wendia wa parastatal 11. Uyu ni undu o ungi wa igutha kana ni gukoretwo na magutha kiheri maria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo iguthitwo na mukure magoti-ini. Igoti ria apio ni riraregire kweheria itua ria twitwo na igoti nene ria kurugamia watho wa privatization kana watho wa wendia wa honge cia githirikari. Watho uyu niguo thirikari ya Kenya Kwanza yendaga kuhuthira kwendia parastatals unilaterally kana mendaga kwendia honge cia githirikari gutari mundu maroria kiuria, mendaga gutuike ati o ruhonge ruria moiga ni mekwendia makendia gutari rutha rwa bunge, gutari kuria muingi wa bururi wa Kenya. Itua riri ria igoti ya apio oho riukite thutha wa igoti kuga ati kamiti iria President William Ruto amwirite ne kamiti President amwirite ya mogaruruku ma borithi oneyo kamiti ni iritwo ni mugaru wa watho ni kiondo iga ni magutha maingi igoti rikoretwo rikigutha thirikari ya Kenya Kwanza. Uguo ni kuga ati project nyingi cia githirikari ni ikoretwo ciina magutha na ikarugamio ni undu wa matua maya ma magoti. Ha wendia wa honge cia githirikari, thirikari no igite ati honge imwe tu iria ithondekaga hathara, uguo ni murigo gwi thirikari ibati gukorwo igitinio na njira ya kwendio. No ni kwageire ciuria tondu honge imwe ikoretwo igithondeka vaida no gukariga ciaragwo ciendio niki. No watho-ini uyu thirikari yendaga ati itikirio gukorwo ikiendia honge cia githirikari o uria tu ikwenda gutari nginya kugerera bunge kana gutari itemi ria mundu oro no mabũrũri-inĩ wa Kenya. Nikio gwacokire guthio igoti-ini. Justice Chacha Mwita wa igoti nene no igire ati watho ucio ni mugaru wa gigatiba tondu ni ureheria itemi ria bunge hari urori wa maundu maya na ni weheretie itemi ria muingi. No thirikari tondu ni irenda vio gukorwo ikiendia honge ici gutari kuria mundu kiuria na gutari kugerera bunge, thirikari ni yahanyukire na igicokia cira uyu riko. No na ni igoti ria appeal ona rio rikarega kweheria order iyo, na igoti riroigire ona ritikweheria order iyo ona ndagika oro nemwe tondu ni maroigaga kana majaji ni maroigire ati thirikari yetereirio guo kaunda gaka gakorwo ni gekurugamio maundu maya macoke mahanyukio wigwe honge cia githirikari ni ciendio, nikio maroigire matikweheria order ino yarutitwo na igoti nene. Cira uyu watwaritwo igoti nene kiama kia ODM hindi kiama kia ODM nikoigaga ati indo imwe irendio ni cia bata wa mwanya hari bururi, strategic assets ni indo cia bata wa mwanya hari bururi wa Kenya, uguo itibati gukorwo ikiendio. Imwe iria ciaragwo ati ni ikwendio ni ta ruhonge kana nyumba ya micemanio ya KICC, New KCC National Oil Corporation, undu umwe na kambuni ya Kenya Seed Company na igwe gatheti na gatariria na ingi nyingi. Na igutha riri ria githirikari ni igutha ringi iguthitwo tondu oro riu ningi riraguthitwo igutha ringi ati school fees ciothe cireragwo irehagirwo thiini wa mutambo wa eCitizen. Na jaji nake akirega undu uyu ni aroigite kiundu giki ni irrational. Kuga ni irrational ni kuga ni unreasonable kana gaka ni kaundu gateciritio wega. Jaji Mwita oho ni aigire ati ciringi 50 iria mundu atinagio hindi irahuthira mutambo uyu wa eCitizen ati yo ni ta double charge ntakurihio maita meri, na aroiga ona gutiwikaine no wamukagira mbeca icio. Mwaka muthiru thirikari uririkane ni akanjithithio kandarathi cia mbeca nyingi cia uhindi wa Adani ni mendagirio kiharo kia rege kia JKIA na ningi no maneagwo wira wothe wa utambia wa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya. Ni gwatuikaga mekuneo wira uyu nigetha marute wira wa gutambia thitima Kenya miaka 30. No haha thirikari ni kuona yonire kanje kandarathi ici na igika kiundu giki ri na thoni na giconoko tondu aya Adani ni monekarite mena mahitia ma fraud kana ma uici na maundu ma uheani wa mahaki kuria bũrũri-inĩ wa Amerika. Koguo thirikari ya Kenya ikiona no muhaka ikanje kandarathi ici giki ti kiundu kiendagwo gukanjwo, ni haria monire no muhaka makanje maundu maya mothe na maundu mangi maingi ni maundu
maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Aya tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, ngathĩti na maũndũ maingĩ, ndũingĩre hamwe na ithuĩ, ingĩre harĩa Happy App nĩgetha ũthome ndeto ici na nĩ nyingĩ ciĩho. Mũthĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno me ngathĩti-inĩ ĩno, na nĩ ũkũmathoma na angĩkorwo ndũkĩrĩ na PDF nĩ ũkũmĩ-download, nĩ ũkũigua igoti, na ndĩreciria igoti nĩ rĩna bata mũno. Igoti no rĩhonokie bũrũri ũyũ. Igoti nĩ rĩragũthire thirikari o igũtha rĩngĩ kahaco, na tuge ti igũtha kũrĩ thirikari, nĩ tuge gaka nĩ kaũndũ ga gũteithĩrĩria mũkenya. Maũndũ maya megiĩ wendia wa honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatal, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ honge imwe ikoretwo igĩthondeka hathara, na koguo tondũ honge ici nĩ mũrigo harĩ thirikari, nĩ ibatiĩ kwendio nĩgetha thirikari honokie mbeca iria hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra ya kũnyitĩrĩra honge ici. Nginya hau andũ nĩ metĩkanĩirie makoiga honge imwe ithondeka hathara. Rũhonge rwĩtagwo anga numerical machines rũkarigwo na ndũĩ wega ũrĩa rwĩkaga ũguo, andũ magĩtĩkanĩria ta ũrĩa twakoragwo anga na Kenya Wine Agencies, ũkaiga the government ndĩrĩ na business gũkorwo ĩkĩendia divei, maũndũ ta macio. No andũ magagĩtĩkanĩria honge imwe iria ikoretwo ikĩrehera thirikari hathara no ciendio. Yes. No andũ makĩgĩa nganja hĩndĩ ĩrĩa honge ici ciambĩrĩirie gũtuĩka atĩ nĩ ikwendio, tondũ imwe nĩ honge very strategic. Reke ngwĩre kĩngĩ, yes, ona gũthiĩ atĩa he honge utangĩendia, ona kana ĩrathondeka hathara, he honge ũtangĩehereria mũingĩ, tondũ either nĩ honge ciĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩa bũrũri wanyu, kana nĩ honge ikuĩte maũndũ mamwe ma bata mũno ma gĩthirikari. Na rũhonge rwa Kenya Pipeline, historical treasures, mũtingĩũka mwendie gũtuĩke atĩ maguta mothe ma bũrũri mena mũndũ mũndũ kĩũmbe. Yes. Atĩ nĩ ũra control maguta ma bũrũri. Na economy ĩno ĩtwarithagio nĩ ndithero na petro. Yes. Te mũndũ ũcio no eke kĩũndũ mũrũgame inyuothe gũtarĩ wĩra mũrathiĩ. Yes. Ona KBC ĩno ĩtũire thondekaga hathara. Mũtingĩũka mũmĩendie. Mũtingĩendia redio yanyu nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Rũhonge ta KICC, Kenya tũcorete mbeca-inĩ, nĩ heritage ya bũrũri wa Kenya. Yes. Koguo andũ makĩambĩrĩria kũgĩa na nganja nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. No rĩu ningĩ andũ ningĩ makĩgĩa nganja maigua honge imwe iria irendio ta KICC nĩ eragwo nĩ gũkĩendio. No KICC ndĩthondekete hathara, actually ĩkoretwo ĩgĩthondeka baida. Andũ makĩyũria atĩrĩrĩ, no ũyũ ũrenda kũgũra honge cia thirikari ehithanĩtie? Tondũ gũkũ nĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa tũĩ maũndũ mathiaga na mbere, he mũndũ ũngĩkorwo nĩ arenda kũgũra rũhonge rũmwe no akehithania na maũndũ maya ma wendia nĩgetha egwatĩre rũhonge rũrũ. No korwo nĩ rũhonge rũtũire rũbangĩrĩtwo biũ, nĩkĩo andũ mateng'eria igoti-inĩ, akĩona ti andũ aingĩ nĩ kĩama kĩa ODM gĩateng'erire igoti-inĩ. He honge ingĩ ndĩraigua nĩ ciendaga kwendio nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa makoragwo menacio, menayo. Mũkona rũhonge rũrũ rwĩna mĩgũnda mĩingĩ ta posta mĩgũnda mĩingĩ. Rĩu andũ magacoka makeyũria maũndũ maya megũtwarithia atĩa. No kĩrĩa gĩacokire kũrehe nganja biũ nĩ watho ũyũ wa privatization. Yes. Ũkona kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩekagwo na nduma, gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ gwatua kwendio rũhonge rwa gĩthirikari, rũhonge rũrĩa rũkwendio gũtirĩ mũndũ ũkũrio atĩ nginya mbunge minister no oriugaga nĩ ndendia rũrũ, no ũrĩa ũrotaga na ndakorio kĩũria nĩ mũndũ, na mbunge ndĩkorie kĩũria, na mũingĩ ndũkorie kĩũria. Nĩwona audacity ĩyo? You see, rũrũ nĩ rũhonge rwa mũingĩ. Mũingĩ, andũ a Kenya nĩo ene indo ici, na andũ arĩa ene indo marerwo matikorie indo ciao ikĩendio. We nĩwe mwene indo ici ciothe, na ũrerwo atĩ ũkire ciendagio ũrorete ũũ. Minister nowe ũrĩa ũkaga gũtua rũhonge rũrĩa rũkwendio mbeca cigana, na gwacoka gũtuĩka ona to nginya twĩrwo no wagũra, na to nginya twĩrwo rwendio mbeca cigana. Koguo maũndũ maya no makorwo magĩkwo nduma-inĩ o ũrĩa kũngĩthiĩ. Na Kenya matirĩmenyaga, no gũka marĩmenyaga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwendirio, na ndeto icio igacoka ikaigwo keheri-inĩ. Ona ngwĩciria he kawatho koigĩte atĩ maũndũ maya matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhithũranio. Nĩkĩo andũ mathire magoti-inĩ, na nĩkĩo ndĩrakena atĩ igoti rĩa PIO nĩ rĩrambire kũnyitĩrĩra ũrĩa igoti inene rĩoigĩte maũndũ maya mambe marũgamio, tondũ honge ici ciahota gũkorwo, kana watho ũyũ wahota gũkorwo nĩ kanya ka andũ amwe gwĩtongia na indo cia mũingĩ. Nĩ kwĩguna. No tarora ngathĩti rũcinĩ rwa mũthĩ no ndaigua ndeto ya eCitizen atĩ ũrĩa kambuni ithatũ ciaheirwo kandarathi ĩgĩcainwo na kandarathi ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ta igũ nduma-inĩ, ũrĩa kambuni ithatũ cianeo rũnyondo rũrũ rũgwĩtwo eCitizen,
kambuni ici nĩcio irarogota mbeca cia motungata 22,000 motungata 22,000 nĩmo me thĩinĩ wa mũtambo wa iCitizen ũkĩoya passport ũkĩoya visa andũ arĩa mekoragwo magĩetha dual citizenship ũgĩenda pin registration nĩgetha ũkĩrĩhaga igoti tax returns ciothe wĩkaga ciothe ciĩ hau business name nginya maũndũ maya ma search we ũrenda kũhikania ũhiki nĩ hau wa kanitha harĩa ũyũ no wa kũrĩa gwa Attorney General birth certificate nĩ hau death certificate nĩ hau driving license nĩ hau marogubuku me hau good conduct motungata 22,000 nginya irore ciaku na maũndũ macio mothe magĩkĩranwo kandarathi marĩ ũkaga kũrũmbũiyo nĩ kambuni ici ithatũ hĩndĩ ciothe wathiĩ gwetha ũtungata wa gĩthirikari ũĩ nĩ andũ aigana mathiaga gwetha ũtungata wa gĩthirikari ũkarĩo ciringi 50 yes na kambuni ĩno ĩgacoka ĩkaneo ciringi birioni 1 cia maintenance ya mũtambo ũyũ wa eCitizen MPs marathire kũria nĩ mbeca cigana irogotetwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa eCitizen matinerwo marerwo horerai tinerwo andũ yes na igoti nĩ rĩacokire gwĩka wega tondũ maũndũ maya mothe magĩcorwo reke ngwĩre mĩcoro ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ mĩingĩ maũndũ maya mothe magĩcorwo gũkoneka motungata maya 22 ti maiganu nĩ ũndũ wa 50 gaka hihi gũkerwo atĩrĩrĩ ciana cia thukuru rĩ nĩ irĩhagĩrwo bithi through kũhĩtũkĩra eCitizen twambĩtie na cia secondary no nĩ tũrĩcoka tũke rĩu nginya hihi maũndũ macio mangĩ tikĩũĩ ũngĩtara wega ithabu rĩrĩ ciana cia secondary nĩ kĩndũ 4.5 mirioni 4.5 tara atĩrĩrĩ o mwana nĩ arengerwo ka 50 no menye rĩngĩ ndũrarĩha rita rĩmwe ndwĩ rĩu nĩ ũkĩrĩa maita matatũ mwaka o hĩndĩ ciothe nĩ ka 50 ona tika ũguo ona he mũciari ũkũrĩha nuthu nĩ ekũrĩha nuthu acoka arĩhe nuthu ĩngĩ ona uga mwana ũcio nĩ arengwo merĩ tondũ rĩrĩ rĩngĩ ndũkĩna mbia ciothe cia kũrĩha school fees nĩ ũkĩrĩhe hĩndĩ ciothe wathiĩ hau nĩ ka 50 imagine ciana 4.5 mirioni o ka 50 cukuru tũrarĩha next week tũrarĩha wiki ĩno koguo he mũndũ ũngĩratara ena kabinje he mũndũ ũngĩratara 4.5 times 50 bob maya nĩmo maũndũ marĩa igoti rĩarũgamia na igoti rĩkĩrũgamia rĩoigire atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ irrational magoti nguga atĩa rĩu no Ngai aroteithia magoti maitũ mehande na merũgamie tondũ maũndũ mamwe nĩ makoretwo magĩtwĩkĩra guoya na magoti nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno hau nĩho mũndũ angĩũrĩra wothe wĩ mbia no magoti nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno no mahonokie bũrũri ũyũ tondũ nĩ wona gaka nĩ kaũndũ gacoretwo ũrĩa o mũrutwo kapinji maũndũ mothe mararoretio hau on top ya motungata marĩa ndagweta 22 na ũcoke wigue nginya ng'ombe irakĩhatĩra gũkũ na ng'ombe iria na matumbĩ meragwo matonyage gũkũ na ũcoke wigue atĩ he anake tũranyita nĩ mendia thuraku atĩ thuraku 5,000 woza rĩngĩ tũgacoka ngathĩti-inĩ ya People Daily thaa icio ũguo no kũingĩra app-inĩ ũthome maũndũ marĩa mothe me haha na nĩ ũkuona ndeto ĩno ya Matangi gavana Kimani gavana wa Kiambu nĩ ndakĩrokeirwo ira ngari icio itirakĩrĩ nyingĩ mũno kũgĩra mũndũ ũmwe arĩhote kuga atĩrĩrĩ kaĩ borithi ciagĩire guoya nĩkĩ ngari icio irarĩ nyingĩ kũrokera mũndũ Matangi araugire aratũmĩirwo borithi 50 borithi 50 kwa mũndũ ũmwe rĩ rũcinĩ thaa 10 kũracoka maroka na ngene ya nyingĩ mũno na maũndũ meho marĩa makoragwo mahana ta managĩ marahũra nginya tia gasi he mũndũ ũrandũmĩire recording nĩ njirani wa gavana kwa gavana mũciĩ no mbũkũraigagwo ngwĩciria nĩ ciana na andũ a mũciĩ wake tondũ nĩ rũcinĩ thaa 10 ona mũtirĩ sure rĩngĩ kana thigari yari kwaya moka ana wewe na magĩũkaga matarĩ na uniform na rĩu nĩ mambĩrĩria gwĩka maũndũ maya mothe rĩu ningĩ mũciĩ ũcio kwĩna ciana nginya nĩ gwacoka gwatuĩka nĩ gwaikio tia gas mũndũ ũcio andũmĩire rĩu gwake nĩ araiguaga mbu
Yes. na nyamu iragotha guthie kana ngeti marahuraga pu no andu ni maragicokire maragiuka na andu ni maroigaga governor odakanyitwo thutha wa githoitho giki giothe aracoka arakinyitwo aratwarwo kuria kwa EACC na kuracoka kurarutwo ciringi ni milioni 13 kana tureo ni milioni cigana 12 kurarutwo milioni 12 mbia cia Kenya na kuracoka kurarutwo dola 13 na aya afithagi a EACC makoiga ni riu haha ne haratuonia mundu ni mungumania ati haha hena ungumania to ni manyita mbeca maracoka marakimurekereria nie ndiciragia angikorwo ni maundu ma ungumania uthuthuria ubatie gukorwo wikitwo wega ti uhoro wa ngeneia ti uhoro wa minyonyo ira yothe turonire tondu irari minyonyo mundu atwara igoti-ini hena uira gutire kindu orona kimwe kiratemanirio ta uira tiga okuga ati hena milioni 12 cianyitwo reke ngwire wa mbere ndiwe kana ni kuri watho ugite he kimajika utabati gukorwo wina kio mwako waku mucii ciro ndo wa mbere andu aya amwe rothi nyumba ici cia andu aya taya makoragwo biacara guku iciri waria wecia makona biacara nyumba ya makonia MP aya mathiaga na harambe na ciringi milioni 20 maciruta bengi sande rucini sande macirutaga bengi ni bengi ikoragwo ihingure ugithie kwa MP acio ri sande rucini ungikora bia cigana ungikora bia cigana ni tuga irakirutirwo Saturday let me tell you kengai mbeca ni ikoragwo meci-ini ya andu andu mena bia ona milioni 12 ti nyingi nicio ni nini mbeca ni nyingi na nigo ngugaga unless utuonie mbeca icio ni mani cia ungumania ndungiuga ati to mundu ni akona mbeca ni ungumania wamatangi for example ni mundu wa biacara endagia ngari milioni 12 ona no koti ngari imwe ni ari hardware ni ari petrol station na no ni contractor akoretwo contractor for a long time kwoguo mundu agikirota kiu na gukona milioni 12 hihi ti undu munene kwoguo EACC tigai menyonyo na mutige kuhuthika giciaca tondu no reke ngwira ni political niki ni kuri andu maramaka ni njata ya Wamatangi tondu njata ya Wamatangi ni ikoretwo gicangarara ni kwari na icera riri ria president gicigo-ini kia Mount Kenya na ni ukurikana MPs ni makoretwo magitura micemanio na makiheo bia na nituwete ni mahairwo mbeca nigetha meke mobilize andu maumire na magicoka gwika mobilization inene muno na MPs aya ona mekite mobilization amwe ni macokire kugererio na makigirio kwaria makigaruko no aria mobilized imagine MPs andu acio mamugagiriria na makimugiria kwaria ni andu ara mahete mbeca ke imagine ko matia mahete mbeca no Wamatangi kiundu-ini kiari kia mwanya ni amukirirwo na njira nene muno ni kirindi hindi iria kirindi giathire kuria githongori ni ukuririkana ni amagiririo kwaria githongori kirindi o giki gicoka gikimwamukira na njira nene muno kuria mwena wa Rari Wamatangi ni amukirirwo na ndeto na njira nene ngaigua nginya adia mabangite micemanio ino hihi nginyagia president ni macokire kumaka ni undu wa uria amukirwo ririkana ino ni thabari ya rituhiire andu aingi ni thabari ya bangitwo matuko maingi na one bagitwo matuko maingi ni aremaga yarituhagira nginya mutongoria wa bururi we mwene ni ndiramenyithio ati kiundu giki ni kiamakirie muno andu andu aria magibangite maundu maya na makiona mundu uyu ngumo yake ni thire na mbere na kuneneha thina ni umwe Wamatangi ndakoragwo siasa-ini muno for sure ona maundu-ini maya marathi na mbere ma siasa ndakoragwo akiaria muno na ni ui njama ya kuhura Wamatangi ikoretwo iho tondu he MP fulani Kiambu County wikiraga andu othe guoya MP uyu endaga andu othe mamuturirie maru Wamatangi ni mundu utaingirite siasa ni aregire ni gukoretwo na njama ya kumuhagura MCAs manatwira uria mahuragirwo thimu ni mubunge umwe na magacoka kuheo mikana no MCAs ni makinyire handu makiona maundu maria marabangwo makirega koguo ndeto giki kiaga gukinyanira twanona atongoria a Kiambu County magitwo State House Wamatangi akaga gwitwo no riu kiria kiracokire kurehe thina muno ni ati ni kwari na magongona meri Kiambu County na kwari na igongona kuria Karuri
Yes. Na nĩ ũkũririkana kanitha-inĩ rĩrĩa mama boga empowerment na kanitha kũrĩa Gathaithi. Na magongona macio wa Matangi nĩ arĩ thĩinĩ wa posta na ndathire. Maũndũ macio mothe nĩmo marekwo, nĩmo maratindĩkwo. No ririkane aya amwe marahũra wa Matangi makoretwo makĩmũhũra na mawĩra marĩa araruta. Nĩkĩo ũraigua no Kiambu tu MPs maroiga nĩo maraka thoko. No kaigua MP nĩ athiĩ kuga atĩ thoko nĩ yake, na thoko nĩ devolved, na thoko nĩ ya county. Arũmĩrĩirwo thutha nĩ borithi 50. Tarora maũndũ maya nĩ mararingana. Borithi 50 nĩo mararĩkwo wa Matangi, borithi 50 nĩo matwarĩte mũmbunge akoige thoko nĩ yake. Thoko wĩra wa county akoige nĩ wake. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩa mbere. Kĩũndũ gĩa kerĩ, nĩ ũkũririkana aya mambĩrĩirie rĩu ningĩ hau kabere na kuga he MP fulani ũgũtuĩka governor. No marora rĩ, MP ũyũ nerwo nĩ egũtuĩka governor, andũ matiramũiyũkia. Kibali hakiko. Gũkoneka ca. Hana nyota. Yes. Kuoguo ndeto ici ciothe nĩ cia kũhũra governor wa Matangi, nĩ cia kũmũnungia mborera, negacĩra aretherwo nĩgetha acoke gũtuĩka rĩu nĩ egũcuhũrwo. Tondũ wa mbere ndũrainamĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrenda kũinamĩrĩrwo. Wa kerĩ nĩ oneka wĩ very independent. Nĩ ũthire macinani mũno. Wa gatatũ wĩ independent, we tũtiramenya wega kũrĩa ũkaroria andũ mwaka wa 2027. Na haha ngĩrĩkia Google ũndũ ũmwe. Gaka nĩ kaũndũ very systematic. Mũndũ wothe, because wa Matangi is a very good head. Yes. Nĩ mũtongoria mwega. Eke njuge wega. Nĩ mũtongoria wĩ mũtwe mwega. Ana kichwa mzuri. Na kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ wĩna mũtwe mwega mũno. Ndarendeka. Mũtongoria ũcio nĩ aracorerwo maũndũ maingĩ mũno. Ici nocio mbara iria ũraigua MP fulani amwe nĩ marahũrwo. Gwĩciria nocio mbara iria irahũrwo ndĩndĩ nyoro. Gũtirendekana mũndũ wĩna mũndũ wĩna njikarĩro njega ya maũndũ. Gũkũ kũrendwo tũikare na andũ mangĩtwarwo nĩ rũhuho mwena ũyũ. Gũkũ tũrendwo tũikare na njagatha, tũtirendwo nyama. Tũrendwo tũikare na njagatha, nĩkĩo tũrendwo, na nĩkĩo maũndũ mangĩ. Andũ a Kiambu nĩ wega mũmenye mĩthako ĩrĩa ĩrathakwo. Yes, nĩ mĩthako ĩrathakwo ya siasa, na ĩrathakwo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, no mũno makĩria nĩ ĩrathakwo nĩ ũndũ wa 2027. Haha hatirĩ ũhoro wa ungumania. Ungumania ndũhoranagwo na ing'ora na mũtongoro wa ngari ũguo tũronire. Ĩyo yothe ĩrarĩ mĩnyonyo. Maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmaria thĩinĩ wa baratha, na tũgĩkia ndeto ya Matangi. Ira nĩ ndĩrahũrire thimũ kana ndĩrahũrĩrwo whatever, nĩ ndĩraririe na andũ maigana ũna. He mũndũ ũmwe na mũtongoria ndingĩmũgweta, na aranjĩra he handũ maikarĩte thĩ. Actually nĩ MCA. Yes. Anjĩra he andũ maikarĩte thĩ, na mũmbunge ũmwe wa Kiambu County nĩ athire handũ hau ũrĩa andũ macemanagia, na makĩaria nĩ amerire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwaremirwo nĩ governor biũ. Ndiũ ũrĩa magĩcokirie, no atĩ mũmbunge ũcio nĩ amerire atĩrĩrĩ, etererai muone maũndũ marĩa megwĩkĩka in 2 weeks. Yes. Na for sure maũndũ maya nĩ mekĩka in 2 weeks. Kwagĩa mũcemanio ũyũ warĩ wa ũcio nake nĩ ũngĩ ũranjĩrire. Kwagĩa mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa atĩ boda boda. Kũrĩa Karuri. Arĩa marĩ mũcemanio ũcio nĩ mathire magĩikara handũ. Na harĩa maikarire thĩ nĩ moigire rĩu ũyũ governor ndangĩũka mũcemanio witũ. Nĩ mũnene mũno. Nĩ aretua. Na magĩcoka magĩtĩkanĩria it is time magĩrĩirwo gũtĩm governor. Anyway, tũkinyie macio hau. Koguo maya mothe nĩ maũndũ marekĩka. Atĩ nake Gachagua no Bwaroiga mwena ũyũ ũngĩ. Andĩkĩte iroa rĩa igana hĩndĩ gũkĩire. Rĩu tiga rĩrĩa twĩrĩte rĩa kwĩgaya. Rĩu na rĩngĩ. Twĩ kũrĩa interview rĩa twĩrĩte ena rĩa kwĩgaya. Na akiuga nĩ ekũrirekereria rĩmenywo nĩ andũ othe. Rĩu ena rĩngĩ nĩ andĩkĩire mũnene wa kĩrĩa. Wa borithi Kanja. Na aramwandĩkĩra mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Na nĩ arenda kũragwo. Nenda kũmirio mara. Mũtongoro wa irũa. Wĩigana ũũ. Na agagĩtarĩria matukio marĩa marakĩonania hĩndĩ o yothe no akorwo akĩmirio mara. Nĩonanĩtie gĩthiĩ mathiko gũkũ, gũkĩhanĩka ũũ, ngari ciakwa igĩka ũũ, cuma ĩrĩa yarongoreirio kĩongo gĩakwa
tugikiuma hau tugithie kuna ningi maundu maria mahanikire uria gwathire kanitha uria gwathire maundu uria maikarire ngari iria ikoretwo ikinumirira itari namba na imwe ikahituka mbere imwe ikahita ngacothio na ritho ngamurikwo guo we ngona mundu ucio andora ri ndanenda na nyenda maundu macio ru ni makiandikitwo mothe maria the second deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi Gachagua akiandikite makoni guoya uria naguo iguru ria muturire wake ni ukugia guoya ni ukugia hindi iria andu na gutire ono mwere wanyitwo maingira nginya kanitha-ini na maingira kanitha-ini muthenya varigiciti utuku kuria mwiki na mageka maundu maria mothe tuonire magika mbica ciĩkuo video iria ciarĩ online nĩ kũroneka wega mothio ma andũ acio matirĩ morio na megũkũgĩrĩte kanitha-inĩ kwaria ma nĩ ũgwĩtigĩra kũrĩa Limuru ona itekwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ for sure ĩyo ndĩarĩ ũtharĩko Limuru was more than tharĩko cuma ciokire nĩ andũ marĩ na ndoto no andũ marĩ na mabanga cuma ciokire igĩcomorwo hama-inĩ gwathũkire ũndũ mũtonya arĩ kuo ũyũ mwecimiwa anjĩrire onire Rigathi agĩkuruma arorete ngari-inĩ yake gũthũkĩte nginya rĩu agathiĩ na maru he cuma ya taimĩtwo ĩmũgũthe kĩongo waria matiga mũrangĩri aigire guoko aringire guoko gũkiunĩka nake gũkiunĩka bebere cuma ĩyo korwo yamũgũthire mũtwe tũngĩraria ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndeto ici ciothe nĩ ciũĩkaine ũrĩa anake marutĩtwo Gĩkũyũ makarutwo Limuru nĩ kuo gwakĩrĩ na mathiko na makarutwo Kiambaa ndeto icio ona ũmũthĩ cigĩkĩrĩrwo itirĩ cia thuthurio itirĩ cia rũmbũiyo maũndũ maya mothe onawe korwo nĩwe nĩ ũkuga nĩ maũndũ metĩkĩrĩtio nĩ maũndũ mabange atĩ ũyũ ti mũndũ oro ũguo ũyũ nĩ mũndũ warĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya no rĩu rĩ ona mũgĩciragia hihi Gachagua no gwĩka yarakaya burĩrĩ na Tembea nake ndĩraiguire akiuga kĩũndũ ta kĩu Tembea nake noguo arauga na no make tondũ ũyũ nĩ bũrũri twanaigua ciugo ta ici ikĩgwetwo mbere o nĩ bũrũri twanaigua ciugo ikĩgwetwo ikerwo mambo nĩ matatu ũgakĩmaka mũno na rĩu ningĩ ona kĩrĩa kĩramakirie mũthenya wa ira nĩ kũigua atĩ tear gas no huru muciĩ kwa mũndũ oĩ gũtirĩ supermarket yendagia tear gas atĩ rĩu nĩ ĩrakorwo na andũ private ngathĩti ĩrauga atĩ nĩ mũingĩ ũrenderio atĩ goons marenderio ũkagũra goons ciĩna tear gas nĩ ũkagũra ngathĩti ya mũthenya wa ira ngũcia nĩ ya Nation ona Taifa Leo nĩ ĩraugaga tear gas yauziwa haraiki tear gas na andũ arĩa mararagia ndeto ici matekũgwetwo maroigaga atĩrĩrĩ atĩ amwe nĩo marahũra thimũ makoiga mĩkora fulani heo tear gas angĩkorwo mĩkora fulani nĩ ĩkwĩrwo heo tear gas nĩkĩ gĩkĩ gĩkĩ itangĩheo ũtirĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ tear gas nĩ kuma moko-inĩ ma borithi ũngĩtigĩra tondũ tear gas ũreka thĩna tear gas ona ũngĩkorwo ona we wanamĩona kana kũmĩnyita wega tiga ũngĩona kĩmũkebe ũkũnyitĩra kũ ona ũreka atĩa nayo tear gas ũreka atĩa nayo no igua hĩna andũ mena nginya ithano atĩ mũndũ nĩ anyitwo na tear gas na nĩ ũkũrikana he hĩndĩ deputy president wa tene atuthũkĩirio tear gas mũcemanio arĩ kwarĩ Nyahururu kwa Nyandarua kwarĩ Samata o hau ũguo no igua tear gas ĩna andũ maya nĩ maũndũ matarĩ mahũthũ na ena gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra tondũ nĩ hakoretwo na kaũndũ very systematic no tũkĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ tũgũrĩga maingĩ tũgũkorwo tũkĩmenya thĩinĩ wa baratha he mũndũ wa Naikuru ũthiĩte gũthaitha Senate na aroiga Senate ĩtĩkĩre gũsuspend county ya Naikuru tondũ gavana wao nĩ oimire bũrũri-inĩ gũtuĩkaga atĩ anga Amerika athire kũheo mwana akĩheo mahatha akĩheo ciana mũndũ ũyũ aroiga motungata nĩ mahotomu ndeto tũtoĩ wega ona gũtuĩka maũndũ maya matikĩũranagwo mũno nĩ iroiga maũndũ maingĩ marũgamĩte ceni ona gũtiramenyeka wega no ũratwarithia county tondũ anga county secretary na deputy governor nĩ ta matũire me mbara-inĩ matũire na ngucanio
maundu mamwe ni makoretwo mahana ta marugamite oro guo andu ana Ikuru matiramenya wega tha icio guo no ratwarithia county matiramenyaga kana ni governor to governor aroneka agitwarithia county thini wa social media kana deputy matiramenya kana ni deputy governor county secretary matiramenya riu uyu agathia koiga Senate ya be suspend county tondu governor athiete riu mieri 6 no tareke tuge kaundu giki kiana ihenya wa mbere agikorwo governor ni ciana heirwo cia mahatha icoka kia complication pongezi sana governor no lirikane korwo nduri mundu wa uthuritwo ni muingi tutingiraria uhoro waku tutingiaria muthenya wa ira muthenya wa iyo mwaka muhituku mweri muthiru kuria atumia aingi muno maraheirwo ciana tutiramaririria tondu gutire wira mahetwo ni muingi we turakwaririria na tugakumurika tondu we ni we yumiririe no kiuga uheo wira ni muingi wa Naikuru na muingi wa Naikuru ugeguthura kwoguo nikio muingi urakuria ciuria ici tondu muingi no waguikariirie giti nigetha umatungate angikorwo he undu ukite ukaremwo no gutungata ira muingi wa guthurire mere mundu ni arwaraga kana mundu ni agiaga mathina mere ni kwagire mathina no tigai gutinda mugituhenia ati no maternity leave governor Susan Kihika ndugitwika ati we maternity leave yaku ni special gukira atumia aria angi gutire maternity leave ya mieri 6 riu tiga ciana igiri kuria atumia mahetwo ciana 4 na ni andike wira na macokaga wira thutha wa mieri 3 ino iragitwika special niki unless hena thina na giko hena thina urarega kwiaria niki wire andu ha hena thina ndioi niki no andu ana Ikuru mena kihoto gia kumenya mundu uria mathurire amatungatire eku na mamenye ni makana ena uhoti wa gukura githie na mbere na wira uyu no tigai gutinda mugitwa ni maternity leave ai ona kone jogu ni gicokete wira 6 ni mingi jogu ona gigiciaria meri 6 riu thaici ndingikiri kundu na kira kura sorio ithiete mwana munene ona magatiga ona ni ngirikitie kwamba kugithia kwoguo andu ana Ikuru mena kihoto ya kuria eni ugaga ati ni ndire romantic